ndogo cito ihiko cito meikaranĩrie ũrĩa family cito ihutagio tondu nĩ gĩtugĩ kĩmwe kana meikaranĩrie itu nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnyitagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria. Of course ngakĩoera mwaro kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo cioteti no tongoria tũtingĩhinya especially kahinda gaka no gwĩkĩra gatithio nĩ njũ no tũrathi na mbere na tũgĩciaragia haha na harĩa tondu maũndũ reke njuge nĩ maingĩ mathaa ona nĩmo gũtakĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrika harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo andũ magĩtiria huho cia kĩhiko kana building resilience kana gũkorwo andũ makiumanĩrĩria me hamwe tondu essence ya hihi na hihi Ngai agĩtũmba kana nĩgetha tũkorwo tũtũranie generally mũtũrĩre nĩ mũritũ kana wĩ single kana we married kana we divorced kana mũtũrĩre nĩ mũritũ generally no nĩ ũhũthaga rĩrĩa mũgũtirithania na mũndũ. Koguo ngĩetha mũndũ hihi wa gũtirithania nake mũtũrĩre kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ũragĩetha nĩ wendaga hihi mũndũ ona rĩrĩa kwaritũha mũno makĩria mahinda-inĩ maya nĩ tũraria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mental health issues, ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria. Nĩ tũkora nĩ tũragĩa na kũrigita kũingĩ mũno kwa mathĩna ma meciria tondu mahinda namo nĩ macenjetie. Rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa tene tũikaraga hamwe nĩ tuokire apartments tũtimenyanaga economy nĩ ĩritũhĩte na mũndũ aritũhĩrwo nĩ maũndũ acoka harĩa mũciĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩo maiguaga gũthukio kũrĩa athukĩtio. Mũthenya wa rũciũ 10th of October nĩ mũthenya wa World Mental Health Day. Nĩ mũthenya ũkoragwo ũigĩtwo kando twarie ũhoro wa ũgima mwega wa meciria witũ na nĩ wega twarie ũhoro ũcio na tũtingĩaria ũhoro wa mental health tũtakĩaria ũhoro wa illnesses tondu rĩrĩa ũtakĩrĩ na health njega nĩ kuga hena gathĩna na nĩkĩo tũkwenda kũrora ũguo ũrĩa couples andũ me wendo-inĩ andũ me kĩhiko-inĩ mangĩhota kũnyitanĩrĩra mũno makĩria mũndũ ũrĩa ena moritũ ma mental health struggles. Nĩ tũkũrora mental health struggles irehagwo nĩkĩ, ũngĩmenya atĩa mũndũ ena mathĩna mau, ũngĩmũ approach atĩa na nginya stigma na maũndũ mau mothe. Ngwĩciria nĩ tũgũkinya hau nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni aitũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Becky Gitau nĩ gender and mental health specialist. Ũcio nĩguo wĩra wake, agathiĩ thukuru agathomera akaruta mĩaka mĩingĩ. Na tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Willy Kenyasha onake nĩ mũtarani wa couples. Koguo twĩna aspect cierĩ cia mũthuri na cia mũtumia akamuma roho-inĩ wa stripes. Mwana misi memo. Ando ni majira tutumanagira memo nawe. Mbona yakwa. Mbona tuwaye. Mbona muma roho-inĩ. Mbona na niĩ njũrire thira gũkũ. Nĩ ũtũraihĩrĩirie mũno. Pio completely. Ona ndĩramũkuhĩrĩria. Mũrĩega. Tũrĩega mũno. Ngakena mũno nĩ kũmuona. Ũrĩa gũikaire ĩrĩa tũraragia na Kenyasha roiga nĩ kũritũ. But regardless yeah makiugaga ladies first. Yes. Nĩguo Becky tũtiĩrĩgaine. Yes. Twaragia o mtandao-inĩ na reke njuge niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mwega na nĩ ũraruta wĩra mwega. Thank you. Yes. Thank Good you. job. Thank you. Regardless ya maũndũ marĩa mekuo tondu ndĩraragia na andũ ira ngamera I think nĩ tũkwenda twĩmenyerere nĩ tondu anga mũndũ wothe rĩu nĩ mũrwaru. Tondu marakara kwĩna ta kĩndũ ta corrective marakara kĩruo kĩho gĩtaramenyeka it's hovering. Na rĩu angĩkorwo maũndũ mau nĩmo mekuo nĩ ũrakĩimagine magĩthiĩ mĩciĩ ũrĩa kũhana magĩthiĩ gwĩ ciana citũ ũrĩa gũikaire. No ndĩkĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mangĩkorwo mariganĩirwo nĩguo kana marakuona rĩa mbere. Gũkũ nĩ mũici njĩtagwo Becky wa Gitau toguo wakiuga ndĩ mũtarani. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, gũtarana na gũgĩtirĩrĩra mĩciĩ. Hau nĩho njĩtĩirwo na nĩ niĩ mwambĩrĩria wa nĩ watigire ndambĩrĩirie organization. Nĩ watigire. Yes. Thriving on Change Wellness Hub. Nĩ hub ya kũrĩa tũrateithia andũ rĩrĩ gũkũra kĩmeciria, ũhoro wa mĩikaranĩrie ona kĩmbeca. Na ngĩkoragwo harĩa Haringham nĩkuo ndahingũrire clinic no rĩu itakĩrĩ kũu ngĩkoragwo Aga Khan University o ngĩgĩteithia andũ ũhoro wa meciria na mĩciĩ. Na reke nyambe ngwĩre gĩcunjĩ kĩa 90% I can tell you andũ arĩa mokaga clinic andũ arĩa ndĩrona Aga Khan ta maka nĩ mĩciĩ na kĩhumo
kia mathina mothe ni meciria ni kuhinyiririo ni maundu riu na no igwa riu mucio turaiga horo wa muthuri mutumia ciana aciari nginya ukarigo turorete ku koguo ningenete ni guka but there's a hope ni kuri na mwihoko na ningenete ni gukorwo guku ni ngwira itanambiriria no muhaka ingira kugeithia mutumia ucio oyo mam mena muthuri ucio wake mekuria nyatho netagwo nyina na itha wa muheshimiwa. My dad is doing well. He's out of the hospital and he's doing very well. No turamwendithiria kuhona muthuri ucio niwe ndimwendete ahutagio ngahutio koguo athi na mbere na kuhona ni njui taru me TV ni metereire. Alright, karibu sana Willy. Yes. Horo waku? Ndi mwega muno. Karibu sana. Asante sana. Ndereba ni gutucokeria ndi makanga gutucokeria. Jamenya kwa athi tondu ru nginya tani boy na kamagira twendaga mathio. Ya kamagira. Kile ajara joria ndio harata ndamwira niko salama. Watu wanasema kupa ndio kupa. Ndereba makanga arathire nginya na mbeca citu change. Ugire tani boy na kamagira othe twenda maimagare twenao ndereba ni Jesu ndereba ru no Jesu ni tugucokerio change ndiona tugicokerio ni maria mundu change irathire ariganirwo uwe muhana tunengere Jesu ru kibara atutwarithie niwe mugithie niwe ndereba mugithie riu ungerekerie riu mundu wa thi ndiona kai twathira tugeithie ngageithia mwirori witu o hari uri ndakugeithia muno na ni gikeno kunyitanira hamwe nawe ni ngagitwo njiraga andu ngituma M-Pesa ni Wilson Kinyanjui no kuria jandu makijitaga Willy Kinyashi kana Dr. Love ndi mutarani na organization etagwo Couples Will uria we want to write our love will iria turi muoyo iria twakua iria turi muoyo turenda twire ni atiriri ni ngwendete no tirire wakua niguo uragiga kuga muthuru wakwa ndiramwendete thaicie muoyo ta mwire oguo mugurire mahua make hiria ara literally mahua mugurire no mutwarire ati literally tareke ngorie ongerehera mahua thaici no makue ingikurehera tuge muthenya mona ndekitoke tuge Kinyashi ndeherai ni ngomakua Ora no mutumane thaici tukima studio ngereria ndio hata mufira kuete o ngomakua na koguo ni gukena muno gukorwo turi haha na nyambe njokerie erori ya itungatho tondu riria turai nawe haha ni twamerire man vote because I've been nominated thĩinĩ wa award itagwo Afriglo as the marriage relationship coach of the year. Congratulations. Mavotete fiu no gutiri kurarika we have 10 days igetha tukorwo tukihinga horo wa kuvote na indretikia kiu ni turarehe mucii you cannot mere man vote ta mere oro rumira twanjiririe ukodwa votire you can oya thimu yaku and dial *702 50 hash then wikire nigugwitia contestant code wikire 2322 igukuria kana nda kuvotera Willy okuga yes then wikire vote na no magiforo social media go to social media Facebook Instagram TikTok Willy Kinyashi TikTok ni Willy Kinyashi Dr. Love na pia YouTube Willy Kinyashi Dr. Love Facebook Instagram it is Willy Kinyashi yes right gura turike thini wa ndetithia muthenya wa muthi na tukwanjia na Beki tondu twari uhoro wa gwitiria huo cia resilience kana andu gukorwo magitirithania hamwe especially ya kwina uritu wa meciria no ngwenda twanjie riri kuma mundu individually uhoti witu wa gwitiria maundu ri ukoragwo tondu nigetha ukinye kihiko-ini hote kunyitira mundu uri ungi no nginya we uhota gukorwo at least we na ka energy gaku nigetha mugayane umaga kuma guciarwo kana ni mirerere kana niki gitumaga mundu ahote kuga atiri tondu tuonaga andu mahotaga gwitiria maundu maritu muno na mundu ungi nake agakorana na kaundu to hihi tutagirora oguo ri ti undu kiundu kiritu no gikamuinainia individually uhoti ucio umaga ku ni mikurire ni mirerere kana niki thegio na nyambe njugi ati toguo ugire rucio ni muthenya ura tuga celebrate ni muthenya munene muno thiini wa thi ni togundu niguo turirikanaga kana turirikanagia andu ati kwitikira care ya meciria maku
nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ meciria na nĩ ndindaga ngĩra andũ nĩyo engine ya maũndũ mothe. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha hote gwĩtiria rĩ na hote gũtirĩrĩra mwendwa wakwa rĩ, no mũhaka at individual level ngorwo ngĩhota niĩ gwĩtiria. No rĩrĩ, andũ aingĩ tũingĩraga thĩinĩ wa kĩhiko twĩna maruo, tũrĩ arwaru meciria, na nĩ ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, andũ meciragia atĩ kũrwara meciria rĩ no kũruta nguo, kũgũrũka, kana gũthiĩ ũkĩoyaga maratathi, kũu nĩkuo kũrwara meciria. Ũguo nĩguo andũ moĩ. Aca, kũrwara meciria andũ aingĩ rĩ nĩ ta no tuge atĩrĩrĩ, tũrĩ arwaru homa. Kũrwara meciria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndirahota gũkorwo productive ũrĩa ndĩrakoragwo. Kaũndũ kanini goka ndirahota gwĩtiria. Nona, koguo meciria nĩ marathĩnĩka. Nona, meciria nĩ mahinyĩrĩri, nĩ mahinyĩrĩri na ngakua maũndũ, ngaremwo nĩ gwĩka maũndũ ũrĩa njagĩrĩire. Na rĩu ũhoro ũcio umaga, maũndũ maingĩ rĩ maimaga kĩhumo-inĩ gitũ, kũrĩa tũciarĩirwo, kũrĩa tumĩte, ũrĩa nderetwo mĩrerere. Nona, ta rĩu ũngĩrora na nĩ ngwĩra andũ aingĩ rĩ, tũgĩkinya kĩhiko-inĩ rĩ, tũrathiĩ twĩna trauma cia maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ũgakora amwe mareretwo nĩ aciari matarĩ emotional present. Meho no matirĩ ho. Meho no emotionally matirĩ hau. Koguo rĩ, ũgakora andũ aingĩ nĩo mererire, ndiũĩ na Gĩkũyũ rĩngĩ metagwo the parentified child, nĩwe werera. No mũciari nĩ arakũprovidera kĩrĩa, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ, tondũ haha kĩhumo-inĩ gitũ rĩ, haha twaciarĩrwo na kũrĩa tũrarererwo, hau niho tũheagwo maũndũ mau mothe, ũhoro wa kwĩtĩkĩra, ũhoro wa kwĩtĩkia, ũhoro wa negotiate maũndũ, everything yumaga hau. Koguo rĩrĩa kĩhumo gitũ kana mũtĩ witũ rĩrĩa wainainĩra harĩa, and I'm talking about kuma mĩaka 0 nginya mĩaka 9. It means everything. Ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ we rĩu thaa ici nĩ harĩa kĩrĩa wekĩrirwo, kĩhumo kĩrĩa. Na nĩkĩo ũrona kĩratũ rĩa tũgakuana tũgĩkinya mũciĩ, tũgĩkinya mũndũ mũgima, ndirĩ na hinya onake. Ndĩ mũndũ broken na kũrĩa thĩiniĩ, no tondũ no mũhaka survive rĩ, nĩ ndonirio survive, nĩ ndonirio gwĩkĩra mask, kwĩhitha na ngonania maũndũ. Andũ aingĩ tũronania maũndũ mothe nĩ mega, no na kũrĩa thĩiniĩ nĩ andũ athiru atinĩkangu. Rĩu nona, rĩu ngĩgĩkinya mũciĩ rĩ, mũciĩ naguo ti mũhũthũ. Nĩwe mwacemania andũ erĩ mareretwo, niĩ ndarereirwo Nyathũna, ũrĩa ũngĩ ndacemania nake arereirwo Nyĩrĩ, o kũrĩa akĩrereirwo nĩ twagĩcemania. Rĩu na gũtirĩ mũndũ ndirĩte na maruo make. Niĩ ndĩ na ruo rwakwa rwa na kũrĩa, ũwe na ruo rwake. Nĩyo twĩtaga toxic na andũ matimenyaga. Koguo rĩrĩa tũinainania rĩ, mũndũ arutaga ruo rwake. Nona, tondũ rĩu rĩ topic itũ nĩ rĩrĩ, tũgwĩtiria atĩa. Ithe tiguo. Rĩu tũngĩgĩtiria atĩa ithuĩ rĩ, na niĩ ndiĩtirĩtie. Koguo rĩu nĩkĩo twakinya hau rĩ, mũndũ arora agacaria njĩra yake ya kũhona kana ya gũcope. Okorwo nĩ mũthuri hihi orĩre njohi-inĩ, ndindagĩkwĩra na nĩ ngwĩra ndĩ mũhonoku. Okorwo nĩ atumia morĩre kanitha, na no njega, no nĩ koragwo coping rĩmwe. Nĩkĩo ũratuona tũgĩthiĩ gũkũ maĩ ndũĩ indo, tondũ no gũkũ ciana nacio ciũrĩre maũndũ-inĩ mao macio. Wow, ngakena harĩa twanjĩrĩria na rĩrĩa twaria ũhoro wa mental health. As bado I think nginya ona niĩ nĩ njiguaga kaũndũ ta nĩ ũndũ meciria me maroru ũtũguo mbĩkĩga nĩ wona kaũndũ ta mũndũ na gate mũhĩtanu ta mũndũ angĩkũnera nĩ twaguo nĩ gũthiĩ tũkone psychiatrist kana psychologist rĩ, wona mũndũ ona aragua atĩa we, ona tondũ nĩ bado nĩ tũkũ approach direct ĩno atĩa ya kũmenyanĩra kĩmeciria, tondũ still I think tũrĩ na stigma. Hakinya nĩ
maundu ma mirimo ya meciria. Yes. And I think kindu kia mbere twaguo ni kwamba gwitikira na tumenye ni twitikaniria atiriri andu mamenye uhoro wa murimu wa meciria no ta murimu uyu o tore uroraga malaria na nduiguaga guconoka uthii thibitari kutangirwo noguo murimu ucio wa meciria uronaguo uhana na koguo andu matigeciria ati tondu ni waigua ati wi murwaru murimu wa meciria ri no what comes to our mind ri ni muguruki ukaiga ni itakiri kana nduri nomo. Yes, ni itakiunganitie maratathina ku barabara. So I am very normal ni gwika maundu makwa ni ruciri ndiragiukira ngathie wira but ugakora thiine waku ri hari na maundu mariho matarathirwa magirire na niho hau ru twaguo ni kumenya atiriri murimu uyu no ta murimu uria ungi nigetha tutuike akwegutia stigma eno ndugeciria ati wona ndathi kana andu maigua ndirathiite kuona psychiatrist ri mekwambia kugania ndi muguruki asa reke twitikaniria ati murimu wa meciria no ta murimu uria ungi na ru nigetha tutuike agwitikira undu uyu ri kindu kia mbere tugubatara gukorwo nakio ri ni kwimenya o mundu kiumbe. We need to have self awareness ukemenya nie ndita wiri o niguo hana o niguo mwikiro wakwa wa maundu na hindira watuika wa kwimenya ri maundu makiambia kugaruruka ri andu ona ni mekuona makaigatiriri no yo ti wiri uria twi ni tondu riri wiri arari mundu outgoing outspoken then all of a sudden turakora wiri ari ikaria handu e wiki turakora wiri ruo na ndarenda guthirira ahenda guikara nyumba turakora wiri riu ri mwanake urari mutheru ri ndarenda nginya gwithamba ni arekereria nginya macuiri and so no nginya twambie no horo ucio wa ukorwo ithui ni turemenya nigetha hindiria wakora riu we ni uremenya ri ona ugikora no ingira handu haria hatari hori ona ni gukorwo ukimenya atiri by the way hena kaundu gatarathi wega and even people out there ni mekorwo na moni atiriri hena kaundu gatarathi wega thiini wa muturire wa wiri kuuria twaguo ni kuria ni atiriri ni atia tuguteithia mundu uyu na nie ndiuria atiriri tondu ona hena changes ndi nacio ri guteithika atia but undu umwe waguo ni kumenya uhoro wa murimu wa meciria andu angi othe makiona wi murwaru we nduonaga wi murwaru we wonaga wi sawa but hare maiguaga kidogo ndiri sawa ungimenya no andu aria aingi the big percent mari gwatiri nikinywe you know my brother na dina consent yake ngiari uhoro my real brother ni ari na murimu ucio murimu witagwo bipolar disorder na hindi iria atuikire wa kunyitwo niguo muno ri ni tweciria tungimuoya tumutware thibitari but he was fighting us niki murajuria nie ndikire sawa nona no hindi iria athire na akiaririo na akitikira nginyo muthi uyu ona gutire mundu mwiraga agire ndawa ule witwaraga na leo niyo turario horo wa kindu gitagwo self awareness niguo twakiamberia ndereti tu ya muthenya wa muthi turario horo wa kote kana gwitiria huho cia muturire muno makiria kimeciria maundu maingi riria magukora as much as mahutagia mwiri wa nanja ona wona ngari kaingi mundu ni ahonaga mwiri uyu no no wikaraga he undu wikaraga na hau thiini wa meciria maku especially ya mundu ari munini kaingi tondu maundu matutikoretwo tukiaria koguo ni pile up ona kaingi ndigwiciria ni tuguka hau ndigwiciria ni kaundu kau ti thogithio ya igwo hau ti muthuri ucio warega ugira gikombe sinkini ti fithio arega kuriha muthenya ucio yatomoraka na wende ni tondu mukoretwo mukiiga na hihi ona to kuiga thiini wa kihiko kuria mundu umanite and it's okay nikio twihane getha tuhote gukorwo tugiteithaniria na ritha muturire ukigie cama na hadi ni wa star 317 hash ni gukunengereria shekeri 70 to 1000 Kenyan shillings ushagure na washagura ukorwo wi muhotani kana wikire between ushagure between box number 1 to box number 5 weka uguo ukorwo wi muhotani wa shekeri icio ci hau thiini star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings icio nicio urekira ucoke ushagure between box number 1 to box number 5 na weka uguo ri no ukorwo wi muhotani o tugigithiaga na mbere
ukorwo ukihaniria kana ukorwo ukihariria gucagura na wacagura ri ukorwo imhotani kunengereria hotani ri thini wa ikereka riri oco ni tukenaga muno rio gutuhe mawoni maku rio guturia ciuria tondu ririkana na ithu tukaha gwithomithia kuhe kaundu tungiuga wigue hihi tukwenda gukorwo kiuria ciuria kana gucangira namba itu ya WhatsApp ni tugwikira haria mwena wa Facebook twi live no ukorwo gigitwariria Sunday no yukite ni tugakorwo tukirorera kindu gigitwo thenema kana nitanira na thini wa Kameme TV ciahanda thaa 11 cia hwaini na K24 ni tukarora kindu gigwitwo kurora miturire ya hash realities kana ciana ira iciaragwo riria mundu anyitwo kihenya defilement ni tukarora rugano rwa ruo tondu rukorwo ruo ruingi muno makiria resilience gwetiria na muno makiria mwihoko koguo nyitanira na ithwe ciahanda thaa 11 either thini wa Kameme TV kana thini wa K24 tukiaria ngano ici tugikara thi na andu aria manyititwo kiahinya makagia ciana na magakorwo mena nguraro cia kimeciria nguraro ingi ona mundu ungi atangihota gukorwo agitaukwo na magakorwo makirwa bara icio cia kurwira nginya dignity kana gitio kiao tondu no ikimagineria wagia mwana kumana na giko kiu koguo ni tugakorwo tukiona thenema yo kana rugano ru ni thini wa K24 ciahanda thaa 11 cia hwaini na Kameme TV na ni muthenya wa Sunday na rugano ruru ni rugacokerwo kana ni rucokerwo muthenya wa Monday ciahanda thaa 4 cia rucini ungeremwo ni kuruona muthenya wa Sunday koguo ni wega tuko tukiheana ngano icio twecokeria thini wa Kameme TV twari uhoro wa gwitiria huho cia miturire na muno makiria kimeciria beki ni jo ni ukoragwo ko nyothe mwe social media athaici andu aria ni ndirona couples aya na ndakena tondu horo wa maundu ma meciria andu aya nini a better part ya millennial na Gen Z ni mekereire muno ni ona mundu akiuga nini thiaga kuona psychologist netiate ndemo ukaigua tondu nginya ndonaga ati nginya nigetha hote ku navigate maundu ma muturire gutire mundu tabatara gukorwo na mutarani at one ona ni mutarani ni ukoragwo na mutarani ona ndingiriwiro license yakwa itatwarite mathaa maria uikarite thi na mutarani wakwa ni riu uguo ni ndona andu makiurania ati mukindetiro rege mundu atiriri do you see a psychologist very important It is important. Very important. No thanks to mundu maturagerera ni maingi no rutugiuka thini wa kihikori andu eri ni makorana wina maruo maku na ndina maruo makwa first of all niki kiambaga gika affectwo thini wa kihiko riu ni twakinya ru kihiko-ini na maruo maitu githitiguo undu wa mbere uria o affectagwo kindu kia mbere ni kwaraniria nio twitaga communication no communication ni nene andu meciragia no conversation uria nginya ndiracokia andu mena maruo ri njugaga maikaraga ta me bara-ini ni urona mundu atwo tondu wina bara nawe mwenyewe ni uramenya wina bara nawe mwenyewe thini waku koguo riu ri ni tu reflectaga kiria githini witu koguo riu ni njikaraga ta ndi bara-ini njetereire mwendwa wakwa aigio ndu waiga uguo niki na hingo ciothe ndeciria wanjira uguo tondu nyendete tondu ndina thina riu nake uria akarigwo atiriri kariki koguo riu miario itu niyo yambaga tu tugakorwo we are very reactive kaundu kanini kureact kaundu kanini ni gucokaniria andu acio no maiguithanie ona tungienda na nui ni maruo maitu mararia mana kuria thiini nimwe thikagiriria couples ndimathikiriria ngageria gutwitaga go crack thina uyu ni uriku wiha uyu araigwo ngageria gwiciria ngona tamakaya ni karuo mundu ngamera riu mugwika guo nginyanagia hau wego karina tondu ni ndona no mwaka nyambe ndire na ruo rwaku tondu ni ruo rwaku ruraria na kio ni ruo na gutire mundu wenda gwitikira atiriri ni ni ndina ruo you know tondu twikaga uguo twendaga kuona andu kwiyona thuru andu angi no tuone niyo koguo kindu kia mbere twakinya micii-ini kiria ki affectagwo is our communication riu riria twaremwo ni kwaraniria ri na twi social being ri riu twamuhaka ngakiarie othie kwaria kundu kungi of course andu meciria infidelity ati yambagiriria uguo
tondu riu ri tutirakiaraniria kwina ruo twi social being niguo Ngai atumbire tugatheka tuga appreciate wo kuna no gaturaki appreciate na ona ndwero nwe humba wega wekera dashigana kana no muraire muhukanire no ndagicemania na Kenya ajire you look so beautiful na kuria umire rai ndononekana ona hatiri mundu kuonire wow gakienda kugerera ho ringi you know ajire oguo but even by the time infidelity ĩingĩ ona mũtimenyaga mwĩũragia twakinyire aha atĩa twakinyire atia rĩu nakuo kũrĩa to gap ĩragĩthiĩ no kwarama nake ũyũ ũngĩ rĩ onake noguo areka by the way no rikaire tũkĩaria ngakwĩra atĩrĩrĩ infidelity rĩu nĩ ĩtĩkĩte shape ĩngĩ okay it has taken another shape rĩu tene tweciragia atĩrĩrĩ ati andu remekehũthĩra kiugo kũmbo andũ arĩa mombagwo nĩ arĩa matarĩ na thuri kũrathiĩ atĩa rĩu tũromba na rĩrĩ niĩ ndĩ na mũthuri ngombo nĩ mũthuri ũcio ũngĩ na mũtumia koguo andũ married nĩo makombana na kũu nja na ngĩaria no nĩ njaragia na andũ maraiga it looks a very good nĩ arrangement njega mũno tondũ ũkĩrĩ na gwaku nani koguo rĩu no menya rĩu mũndũ ũtarĩ mũhiku nĩ akwambia kũrehe maũndũ na mũhiku nĩ akũmenya kidogo so tukaiga atĩrĩrĩ ũguo tiguo tũngĩkĩenda waliga kugo ngewa ikupaga kwa ndoa na si kwa bayai and then ndikan tũrariri guo ndakwĩra atĩrĩrĩ tene tweciragia thuri no mangĩũmbana rĩu atumia nĩ goru nĩ maratwetha arĩa me kĩhiko-inĩ it's not a laughing matter but nĩ maratwetha na ndĩrakwĩra arĩa me kĩhiko-inĩ ndiriga arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ oh yes arĩa me kĩhiko-inĩ na me kanitha-inĩ harĩa mbere kanitha kwanja acio kanitha that's how things kwani niko ichingine by the way things have now changed mũndũ nĩ magarũrũkĩte mũno no bottom line no harĩa tondũ nĩwona rĩu rĩ ndagĩthi kwaria na kũrĩa rĩ ngaheo validation na kũrĩa attention tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete attention na nĩkĩo ndaimire gwitũ nawe tũke nĩgetha tũkaranagĩria ndiaimire tondũ wa anything else tondũ twĩ social being no rĩu ndũrakĩhe na ni ndirakũhe attention ĩno rĩu gũtirĩ wow tugathiĩ communication ĩyo yambaga kũhutia rĩu ciana nacio nĩ waciona ciatigwo cicika that's why urona we have another generation na rĩu no kwĩrera marerera rĩu na ithuĩ tene tũgĩkĩrera hihi nĩ twereraga na kuna ngũ na kĩ rĩu marerera na gadgets nĩ ũguo twagĩrĩirwo wakorwo communication nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wa rĩrĩ kinyash na non-verbal tondu kaingĩ twĩciria twaiga communication rĩ nĩ kwaranĩria ũguo tũraranĩria no nĩ kũrĩ mĩario ĩngĩ ta nĩ tũraranĩria no tũtiraranĩria na ona rĩrĩ kaingĩ tarĩu maũndũ very simple tondũ okorwo andũ meciria rĩrĩa intimacy yehera rĩ no gĩko kĩu kĩa harĩa tũmaũndũ twĩho tũnini gũkorwo ũkĩnote na ũcoke twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo triggers tũmaũndũ tũrĩa tumaga mũndũ a switch in fact tukiaria uhoro wa communication ri oko hena conversation twagu andu aria mahikanitie maguo ni kwamba gukorwo magaikara thi makagĩa ri ni kurania atiriri by the way twike-ini wa kihiko giki ri ni maundu marĩkũ hihi magutrigaga ubehave uria ubehaveaga ni tukorwo ni njaritie maita maingĩ mũno haha ngari uhoro wa understanding each other thĩinĩ wa ihiko na undu uria ungihota tutuike a ku understand each other ni gukorwo na that candid conversation open conversation tukahingukanira ngoro citu na tukerana ni tondu hindi iria communication yatuika affected kihiko giothe ni giatuika affected tondu communication is the backbone of any manner of relationship relationship yothe even between us and God ginya we na Ngai it is communication communication when it comes to na Ngai ri ni kuhoya koguo hindi ria watiga kuhoya ri ugakora kwaranĩria gwaku na Ngai ni kwa affect relationship yaku na Ngai the same case non sees either ici ungitiga kwaranĩria na aria muciaranĩirwo nao
nginya aciari aku ni he kwambie kuya na gap ni Yeah. tondu ni haga na that communication na nikio tukiaria nginya uhoro wa communication twaguo ni kumenya tutiraria tu uhoro wa kwaraniria tu, but it is what we call effective communication. Ni effective To kuhingura kanu ukaria and what are feedback you see and na riria turari uhoro wa effective communication turaiga atiriri wakira uguo ri tondu kaingĩ rĩu ũhoro wa kwaranĩria ũkoraga andũ aingĩ mwenzako araria ndũrathikĩrĩria ũnyite kĩrĩa araiga, ũrathikĩrĩria ũmenye ũrĩa ũgũcokia no ti wĩigue kĩrĩa araiga wenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩu ũguo gacĩra gaka arorete rĩ ngũrespond atĩa gacĩra gaka ageretie ũguo koguo na ndũramũthikĩrĩria ũnyite maruo make kana kĩrĩa kĩramũgia nowe ũrenda kwĩjidefend na kuonania atĩrĩrĩ niĩ ndĩkĩrĩ sawa. And so nĩ tũrabatara tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio wa gũkorwo na conversation ici na otoguo Becky aiga nĩ wega tũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũtararanĩria na mutumia waku kana muthuri waku ndugecirie kuu njaga ati matiranĩria na andũ we niwe mũtaranĩria no kuu nja. In fact ũngĩrora hĩndĩ ona mũtaranĩria rĩ othe makoragwo thimũ-inĩ agĩsmairaga ũreciria nĩ Tom and Jerry arerorera katuni ũreciria atĩ nĩ Kokomero nĩ arerorera gatarĩ mũndũ maracha agacimairu akĩmwĩraga gũkũ ndirarĩrio na akamwĩra gĩkĩ gĩtheo na gĩtiranjarĩria gĩtirandumũkora gĩtirandora na akamũthuri aiga atĩrĩrĩ gĩkĩ rĩ ona irio gĩtingĩhe ona ndaiga ndigũciria rĩu na rĩu mũrambia gũcukana inyuĩ enyewe na mũndũ ũcio mũndũ wĩ kũraya mũno na ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe mũno hatirĩ kĩndũ kĩa na Kenyash hau agacokerio akerwo atĩ don't worry ndukamake ndiha nĩ ũndũ waku count on me count on me rĩu mũndũ akwĩrĩte count on me no nginya ndaragũtumũka rĩ wongĩenda u ici na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na haro ici cia gũkorwo na twĩna thĩna wa communication ũmenye maũndũ mothe matuĩka affected nginya twathiĩ ũrĩrĩ tondu riu tutigũkorwo tukiaranĩria arabu tuthiĩ ũrĩrĩ atĩ kwanja hea no je agweta ngenagia atuĩka nĩ Becky wa thĩca kana I don't remember na nĩ mwaka wega mwandirikania atĩ ona mũrakanĩire atĩ nginya irio icio cia mbei nĩ mũtungatĩri no waigire nĩ buru ngĩmũraca nĩ buru waigire mũrakanĩire atĩ irio icio irĩo ndumĩtie nĩ mũgũbatara mwambe mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũiguana tondu ĩno rĩ ĩno nĩ fellowship ĩno nĩ ngwatanĩro arũme kwanja they don't get it nĩ ngwatanĩro mwathani agocwo ĩno nĩ ngwatanĩro na mũtingĩkorwo mũrĩ na ngwatanĩro na mũtiraranĩria nĩ tũtiagiga nginya nginya ũhoro wa kwaranĩria na Ngai witũ ũgathira ngwatanĩro ĩgatuĩka nĩ yathira. Does maundu mathina ma meciria let me ask Becky nĩ matũhutagia gender wise tofauti tondu ta rĩu nyonaga atumia ithuĩ rĩrĩa twahutio emotionally tuiguaga as in nĩ ũkũmenya mũtumia mũrakaru I mean tũtiũĩ gũ separate ũguo twĩragwo nĩ tũrĩ maũndũ and it's a good thing gũkorwo tũhana ũguo tũmbĩtwo ndikwenda kuga nĩ ũndũ mũru tondu twĩragwo nginya mawĩra emotional beings we need emotional people in this world but nĩ ũkuona mũthuri nĩ oka we nĩ hotaga gũtigithũkania anga nĩ tũrũgĩte what is it tũmbĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai women are expressive because we are emotional you see ũguo nĩguo tũmbĩtwo na wathuri rĩ they macokagia men digestaga na maka internalize na thĩiniĩ nona ithuĩ nĩ kũruta nĩkĩo twĩtagwo we are expressive nĩ kũruta tũrutaga na koguo mũthuri nĩ hotaga kũmĩkĩra in another package akamĩkĩra in a box ithuĩ tũthiaga tugĩte pa you know na mũthuri nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ athuri aingĩ especially ihinda rĩrĩa mental wellness awareness rĩ nĩ tũkwenda kũmera nĩ wega kwaria but me I'm very happy na reke nyambe njokeria athuri ngatho arĩa meyumĩrĩtie you know I'm very focused on social media and athuri arĩa meyumĩrĩtie even in the clinic like magoka ni tondu nie ni ndira campaign na tondu rucio ni muthenya munene wa go create awareness ya mental illness and mental well-being reke twiri athuri ni njui ni go socialize ro na makirwo being a man is keeping quiet no nie ni ndira mera atiriri manning up is to express yourself
is to look for help tondu ni mundu you know we mundu na maundu maria uragerera no ki imagine muthuri ukirite na nyumba ri aririo kaundu kanini riu akinya mwisho ri akabaruka nikio rona noe kahiu ni urona maroya nginya mishinga tondu akuretwo akirite akuite no muhaka uri kinya boiling point Nyogocamuka. oh yes gutire kindu gitakinyaga boiling point riu gakora ni mareka maundu tutangirekire atumia kiria kimateithagia muno ri ni horo ucio wa ku express umenye ni ona no tucemanie nawe matatu-ini na nyambie kurira tu na ni ukunjuria na ngwire niki ni ngwire na ndikomete you know I know. athuri ri ni maremagwo ni kwaria koguo reke umuthi tumere atiriri it's okay to talk, it's okay to look for help ni tondu being a man you're also a human being you know and society ria ya tene ri ti wira twinayo taru ndirageragia na ni uchunguzi ndirageria gwika na tiati ni ndirakiuga uhoro wa njohi ni njui muno no ngirora njohi iria cianyuagwo tene ri nginya cang'ari nginya miratinari ni cironeka ta issue ita affectaga to iria iranyuo tha ici you know mundu adaragire ni riri tene kwanyuagwo kwina gitumi ni kuri magongona na ni kwari munywire ni hari uria taru ni kwamenyagwo uyu ari yo muno ri ni eragwo wewe wewe umere wa sana kwina andu akumutara ni kwari na yes you know thiko ici ona riri the content is itself has really changed ruga gikora atiriri tene ona athuri hi maikara kunywa miratinari maikaraga makaraniria nona na makwaraniria hihi ugithoma Facing Mount Kenya ire ya Kenyatta mekwara ni megutarana maundu real tondu gwakire polygamy na we wakihiki uyu wiki uyu woyo uyu ungi thaici ri athuri aria twinao ri I do not think ni maikaraga thi makaraniria ndina uritu uyu ndina ki ndino ni megutwira niu no magitwirire tondu things are very hard maybe Kenya no atira atiriri muikara thiri ni mwiranaga ni gwakwa kurakana mwaki kana ndiri na mbeca kuri na aria ugukora matwikite ni megwika uguo no ugukora gikundi kinene kiaria ugukora magika uguo ri ni andu aria magite na kindu kiria nyambie nakio uhoro wa kwimenya tondu andu aria matari maremenya ri ni hinya muno tondu ririkana tugikura ri twabundithirio atiriri mwanaume ni kujikaza exactly ndaguo ni kurira ndaguo ni kwaria mathina maku we ngengana namo nginya kaburi mundu umwe tipo uguo niguo twabundithirio so not unless riu tugie na kindu tugaga atiriri we learn we unlearn and relearn wanyita koguo hena maundu twaguo nukorwo tukimenya atiriri twakurire tuwi maundu mekagwo u no riu haria tukinyite ri maundu otiguo mathiaga hai ki twambe twikirie tondu matha maitu magikire makinyite turathi na mbere na kwaria na ndereti cia gwitiria kugo cia muturire thiini wa kihiko na muno makiria kumenyanira kimeciria weri nguria how do you support your partner akwire na moritu akwira ni murituhire na maundu maria hihi ungiona me muritu kuriwe no makorwo me mahuthu kuri mundu uri ungi na maria mahuthu kuriwe no mahota gukorwo me maritu hari mundu uri ungi koguo o tuguo twefundithia we are learning here we are learning na he maundu tugubatara ku unlearn na ngicokereria nigunengeria muhotani witu shekeri *317# na haria thiini wa gwikira 72,000 Kenyan shillings ucagura between box number 1 all the way to box number 5 no gacagura na we koguo ni ugukorwo wi muhotani wa besha cio ihau thiini besha no ukore nginya ciringi 500 *317# wikira between 72,000 Kenyan shillings no cagure twambe twikirie tugicokererie tuthina mbere na ndereti tuoe mawoni maku tuoe ciuria ciaku na tuthina mbere na kwaraniria ndukae guthia haraya.